ni kwa Kameme TV mwerori wakwa na tabarira iri imwe kwa imwe kumo haha itu kija best ha DSM place yetho muthini wa ke first day na ndagitari Kifisho day na ndagitari Alice Namu na ndi na Councillor Beatrice wa Muraguri twi haha tukirora maundu maria mokite thutho matarari kuo tene turori uria tukumeyoera tondu riu ri maundu ma internet na maundu maria mekuo mate ciana citu ni gikinyire ciagia na access ya thimu na nginya kwihura mbica na ninge mbica iria turatuma kuria Facebook na ninge micii itu gukoragwo ati maita maingi maundu turamamenyithania kuria na thu cigakorwo cikingihite muno makiria ni twako tukirora uria ciana citu ciagwo ni gukorwo igitwarithio nigetha matigagituike too extreme takarugano karia turona kamwana urio urehuraga mbica akirumana na akiaria runano na tukiyo haha ni ngwikwirite ati no uhurire thimu namba iria ikiritwo hau giciro-ini giaku nigetha tukorwo tukiaraniria na ninyonete ndumiri nyingi muno iria murakinyandikira thiini wa namba itu ya 21182 Meririnko na santi sana muratwira tukinyire hau ni wega ciana citu cikorwo cigikirirwo mihaka Sarah Kim, thank you so much. Don't stop star no haria Shujamon Reverend Kenya Jui arajia ndemugeithia muno ni mutarani kwageithika muno na gwiciria muratwika ni mwarerirwo ati kamwareragwo ri twe antiquity Wamoni kawa Kariobangi South arajuria atitana koma wake fasiri ni gwenda murikie rethi kana ni ngugurira Monica thimu kana etereria ko ya kibande ewere sim card yake gwiciria ni tuguthie na mbe tukirora na ni njui mwerekeri wakwa ni akoretwo ready na message iria wakorwo unyandikire nicio ndirangetia na ni agwikorwo akinjigirira gwicicio-ini nigetha tugikorwo tugigicingetia tariu he mundu ranjira my husband akiingia kwa nyumba anashinda kwa simu ona maundu tamacio ni muturarora umuthi hata ukimuongelesha aski kenye nasema nimekasirika nimechoka yangu yote tuthie na mbere. I'm a single mom of 54 years and my son 31 and he got saved when he was 33 and he's a pastor so know about single moms you correct that's true time noiga tutiraria horo wa single mom mwana no areme wothe one na cieri ri hai kwibanga ndina kioria ni mwana wakwa angitia ithe ndaragia na ni maundu mothe kuma kuruithia kinya guthomi kuruithia nginya kuthomithia ni hau atia na ndatindanagirira athuri ni wake igwa ndagitari Kifisho ni kuratuka ni mwehereire mugitimu riu no nginya mukomori very specific odo ni ngire muthuri na ciakwa na idorete. I'm a victim of what you're talking. My daughter was stolen by a woman pastor telling her she was beaten for wrongdoing. What can you advise me? I'm a victim of what you're talking. My daughter was stolen by a woman pastor telling her she was beaten for wrongdoing. Ni mwana muci akiura kwa mutungatiri na ikorwo aurire kwa mwana ucio mutungatiri akamuonia mamu anyu akuhura ni undu wa gitumi gitami kabangi aurire kwa ndagitari Kifisho ukumucoka na tungenda kumenya pastor mutumia ucio kuathire kwa mutungatiri amwirire ate ogwa atuma message ni atume haha aratwira atirire pastor ucio ni amuonithirie ati nyina ni areka u ni kuhura mwana ucio tareke joe wege meri ukunjikagirira nigetha tukiume hau mucii wa kiri guguana irio iria twitaga thiku ici macakura Nixon boru adugire ari kidaruma ndimwe shabiki muciari kuma Thika ndina muiritu wa miaka 16 ni orire mwiki na arume mwiki we orire kwanyu Thika na we mwiki na arume please no mudeithie no mudeithie njera kana approved school ndimuohithie njera kana approved school tigia bagukinya hau nginya tambe twarani tugigakinya bu ni tukwaria tukurora ndeto reke tuoe my son alikuwa Kenyatta University I realized a change in him and I did an investigation shock on me mzima no semester moja ni haria mukwaragia mzima kusoma no school fee alikula na rent nilikuwa natuma ni chakula sasa he's that 23 nimemwambia juu amekataa masomo aende akatafute kazi na atoke kwangu juu mimi ni mzima please advice okay netuthie wege itana koma wa Monica wa Kariobangi South ni ngurorete ukwenje ati ni gwenda murikire thika ni ngugurira Monica thimu kana etereria ko ya kibandi ewere sim card yake hihi agiko kwino enenge thanks wake and councillors the show has been so nice following from Thika Landless. My question is between a husband and wife who is mostly entitled to give discipline to children katakati ka muthuri na mutumia ri no wagireirwo ni gukorwo
agi discipline mwana na nijue ni tu message nyingi na he wakwa waigua ya pastor ya mwana turagurwa gathi ku pastor cokio nigetha tukorwo tukirora icio ingi wake pas kwina undu mwe ngwenda kwira andu aria either ni wachungaji ama wameokoka murugamo waku personal ti murugamo wa society angikorwo mwana ni wauka kwinie as a counselor and as a pastor na ambire my mother is doing 1 2 3 4 5 because as a counselor I know Amuraguri and Dr. Kivisho wambaga gukira uthikiririe na ni matutambikagira maundu mengi muno na urimu mwingi muno yani sometimes nuroragia mwana uguo kina muria okay you saying that about your mother okay fine kanyambe mbikiria mbau menja nyambe nesirio gwe wauga about your mother what am I trying to say ni a counselor ndingirugama I discuss the mother of the child with the child mwana kuroko mwana angimbira aratandikirwe nginyagia nirona mituna guku kana ironda maguru I will not discuss the mother with the child tondu wira wakwa as a counselor na tondu taru mwana wacio athire kwa pastor tondu the pastor ni ku kwa rescue ni wona so wana kwina possibility negwa is a woman pastor koguo kwina possibility this woman pastor wanasiana siake they are just reckless koguo ciana ciake kenda ribaga so mwana aribetwe ni nyina arona this is a wrong doing no wona so ningwenda kuga murugamo wakwa personal yote murugamo wa kameme na te murugamo wa kwibanga ni kuga mwana auka to you as a counselor to seek advice mwana ndaiba mu negotiate mwana ndaiba mu discuss mundu ria arauga ati ni amubitiritie mwana auka gwi counselor turure then pick points ira ibati gukorwa isia mwana warie na mwana points cia mwana ucokia kurwo gwika undu wona kaina concern na muciari angorwo wangari wa Dr. Kibishon wauka kwinie maundu maria ngwigua ni makuramu affect ni ngomwita behind the curtains ni mwire mutarani wana tukiaragia ndagitari abandoneka wega you need to change this no nathi mwena uria wingi auter wangari me and your father remember we are here to make you real no wana kogu ni ngwenda kwira atarani kana kuria mundu angiurira let people understand ndugauke kuthukia ritwa ria muciari in the name of ati you are a counselor tondu wake pas wana mwana wakwega guka gwakwa as a counselor gutiria gatwika wakwa mwana ucio ni aturai wake pas no kwa ukakweni just for rescue kogu ni ngwenda kuga mwana ucio one that was very bad na mutungatiri ucio wekiri ucio that was not good kuonithia mwana oruwa nyina na ni nyina mumuciari that was very bad na ngina nacio ciana when they want to seek counsel mamenye totiokete aba ku discuss anything about their parents about their teachers no ni mwana ukeiturure I pick the points of the child akora mwarimu ainebetia ninguthie mwarimu through the curtains ninguthie ku advice na ku na gucia tu nigia cokio wita muno wa muraguri he mutumia uraiga atiriri ateithe ndatindanagira na mwana na nijuo na ndagitari Kibishon ekwariria thuri horo wa gucugurika parenting ine na he ungi still okugaga ati mwana nangika urugwicia niyo ya thuri gukorwo matarateithia atumia kurera backstage ne society ito hari ekinyite tutira cio tukerio horo wa boy child na yabe jokerie bwana Kibishon gatho todo ndare group ne yarumira maturana hau thutha wa hema we akoragwo hamaine theini todo thutha wa hema ri ni maundu maingi muno mahanikaga including riu haha oguo ri gapura ona ya disciplining ane kunyitania kioria giki na kiria kiariri gatagati ka muthurire na mutumia ri no abiyo no kwa kiana discipline ya Kenya berire riu haria muthuri datindanagira okoro we absent okay wari present mwana agithondekwo ariho ukiambia gutuika absent mwana agiciarwo tondu he group ya thuri mundu athi kuheo mwana mihango kaingiha matirenda kuigua nge ona ndo tutio na ndikwenda gutuika misquoted ni ndiuga ati I'm not talking about generation ya thuri aria magi no ko magi thibitari muthuri yake mutumia yake heo mwana ri akoragwo akimucuguo na hau uguo ni ndambia kuria maundu macio ri he gitego gia thuri gukorwo ngiurana nakio ani makahura rucio tondu athuri batithia ati ndeuga atiriri no wae ukorwo we hau uguo ha you are emotionally to
together. Murauga tuli matithiane mwana kunjuria niki kana thia murauga tuli matithia gara ndi mona ndi haha Nigutuhe muruga mama kwa wona wambiria gutwikira absent muturire-ini waku mwana waku aciarwo disciplining wako we absent mamu wao ona auga nginya uhoro wa irua yes na riu nio marahe atumia kanya ga gutwika atiriri atumia mareka kila kindu nginya ni marathinja tamenya ona kumaria ciana kinya thondekage mwana wa kahii you get koguo athuri amwe makaga ukorwo na kindu etagwo atiriri stamping authority akare mundu ko wagithamara kihiko-ini giake no anyita kieregire ukorwo ni atwikire absent na akoni ya support mwana uyu ri aya ni athuri ya manegeranagira fees na haha uguo theini nake mutumia acomoka na haria uguo ri aria aganithie na fees iriku no nani ru negera na fees mwana akiona ni nenagira ha metha-ini na ngameta tondu riu gala ndakura ngarehagirwo indo muthoni wa Kefas ciana ciokora cio ni mamu wao wethaga ona korwo atinda hau nyumba makamenya niwe muthomithitie niwe uhacurite nginya ndagika ya muico wakinya haria ciana ciambia guthukumira ri hau niho njugaga atiriri ciana nyina mathondekaga WhatsApp group wathi kuingira ri ukona you are removed tondu waki we are removed from haria baranginyo kiuria giki kingi gia keri ati muthuri na mutumia ri na muno agi no ko akiana discipline na ni juria kiuria giki atiriri ongicokagia muonete maburi maigana magiatho bururi ni umwe na wina constitution igire ni imwe koragwo imwe exactly kiri watho wa family wa no ko githomo ni muthuri na mutumia good na tutigaye kuga atiriri ni ukora thoguo kana thoguo ke ni ukora thoguo kinya uronia mwana ucio atiriri ati we nduri na authority ya ko discipline kana okay musiga mutumia uga atiriri tatikagia thoguo tanoka thoguo gukura kurage you know you're not reading kana kona wahura mwana ri baba aoka ri akauga handu ngihurire kana vice versa baba wahura mwana ri he okuhuria mwana tokumura acoke uri kujuragira mwana riu mwana uyu ri akaya na authority akaya na urume atiriri ati ingihitia urira mwana uyu security yakwa imwe na uyu uyu ni first body wakwa na mahitia maria huragirwo ri mahana u so you cannot akoni discipline musiari utweroreire no ngia mukorwo we na muthuri waku muratho mafeji imwe ya mawatho makwanyu kuwa kwa mugite kuraraja wana araraja ukamwira acoke oro kuwa athiete ndikua acoke kuwa athiete tondu no ko tukihura maco tucoketie na nyumba andu a kuhura na ku uingatite na njata no agithiko ici na mumwire ati coka ko umite urai kwega ukira guku oh thank you Jesus hallelujah you are faithful tondu ndakureketie wiko uria wikaga nako ndakureketie wiko uria wikaga nako so twagiria kuga atia reke tugie na kindu itagwo handshake murere-ini wa ciana muthuri na kuiguithaniria riu ri no aria no angenia muno nguthikiriirie muno na thambe go support undu mwarimu ngerarire ciana ciora ya ciari mwana maracorire guoko tondu guoko nikuo mwana na gutire cia karamu kuo gacorire guoko kuo ithe ni guoko ungi agicora ithe atari kiongo tondu nyina twageraga ciana thoguo ni ari giki kuo kinya gucora ri acorire ithe atari kiongo nyambe ndimwire undu umwe na tuingire topic-ini niki gitumaga mwana ndaheaga nyumba guoko na ni kuri mwaki niki gitumaga mwana niwe kahiu ni karengaga mugate no nokorage no ndareuraga nako niki gitumaga mwana agikuhutia thitima tondu muciari mwana ucio riria muciarire nake ambiria kuona ni amenya maundu ne mwiri mwaki ni umucinaga kahiu ni gatemanaga kanyo-ini gatemanaga guku ni kwa baba guo kune kwa maitu guo na thitima no ekuringe no gwakinya ureri uyu ungi wa maundu ma muturire mukarekia kicabi life skills the soft life skills tondu we parents ithuĩ tũrĩ aciari na nĩngũkwĩra niĩ ndĩ mũciari wambe nyambe gũcokeria ngatho mũno niĩ ndĩhagĩra bithi yakwa metha-inĩ ciana ciakwa ikĩonaga na irĩtu akwa nĩ moĩ ũguo tondũ ndikwenda ndakũra nyina ngareke gocithia na bithi atarĩhire boka kũrora nyina gatigagĩrwo ngiri 10 mũthenya gatigĩrwo merĩ na mũtimia oka kauga macio merĩ watigĩrwo tarĩ mambe bagũre cukari garega gatigwo gatarĩ kĩndũ athuri nĩguo ndĩmũthomithagia mũthuri nĩohĩge rĩha bithi mwana waku akĩonaga no kuga nĩ ndarĩha bithi ĩno nĩ ndeka ABCD maitũ guo rĩ nĩ akamũtwara thukuru no bithi nĩ njĩkĩte atĩa nĩ ndĩhĩte tũke maũndũ megiĩ ndaigua ndagĩa na kĩhamũro nĩ kuigua mũciari akiuga atĩ tũmũteithie gũtwara mwana njera kana tũmũteithie kũmũtwarĩra mwana approved school reke njĩraga andũ kaũndũ magatheka mũno ũmũthĩ ndingĩia Ministry of Finance njie mbeca Ministry of Finance ndwarwo Ministry of Agriculture once a thief always a thief and geographical movement is not transformation
Ngikana anyita handu hau. ndanyita ndike ngo kihuthu Na nwageithio muno ni thirikari muthuri mwetwa Mr Mushoki munene muno turi gukimugweta na Kennedy Njoroge inagira Kenya president. Ari mai PA ngai akimwambararia tondu ra mahetukire moko-ini makwa ni makuraga. Ngwenda ukiuga atiri mundu gwitwo Kegwira umuthoni na my sisters ya mari haha. Ni kwanza ni am a strict parent. Uguo ni kwikaine. Ni gwakwa kuri nguo tangikira. Nginya mehumbire. Ona nyina wa ngare wakwa ni oi. Na ndauga uguo nyina ngare akinyonaga na angihitania hige gwakwa murango amenye ni ndamurehire, ni ndamugirire. Kire gothe kuunenie he nginya ni deputy. Njugi na ne uguo ni aikoragwo. Njugi o ni kija kuri nguo tangihumboga kwa muthoni. Ina ngaenda kugeithia muno mahate kugweta maita maingi muno. Njugi atiriri na tondu twa ciari ni hagira mwathani ciana ciakwa ikahana kinya ta my sisters yamwe na my brothers. Tondu mwana ndimwiraga ati the problem with us ciana citu cia andu agikuyu kana cia maraigua language ino mari ciugo igire matumagira aciari do don't tukuti gukuria mwana ira mwana ni njira mwiritu wakwa ni uguthie wendo na ku ndegihitia ndohitia mukingo on point number 1 na nyamu no yagitwo HP human papilloma virus HP ndohitie yo na ndohiti wa gukua tondu reke ngwire andu urakora mwiritu wena ni aroragirwo ni arikana mwiritu arikite university 6 years ekite medicine mwiritu ari muthaka wa magegania arikana reke arikana mo university nigena makwiri na gukunja tondu muciari wake ri njiraga andu ni mwana wakwa ndimwiraga kiria mukwenda ta njira ikiria ngohota ndimwira na gacu anga mathomithi horo wakinya personal finance mbeca ni mwene ciagaga na ndukahenio ni mwanake oke na ngari ya Range Rover cia kahaya ire kuo ikatiguo oke na kahaya na tinyandike handu na tondu ta mwanake mwiritu ungi urahenirio arabunjirwo ngiri irabunjwo iratigwo ciringi 5 haha uguo Lavington kuisikana kwina ngiri ero arabu mwiritu ndakwira ararirwo hake Harambee Stars tondu arekire uguo kada raitigirwo nyumba ni mwanake arathie Sweden ni guthoma gwika masters agitirwo nyumba ere well furnished kada nayo niyo eno ni yakiara ikathie igacomora na mbere ekuo ikaisikiriwe bara no KCW ina cio no ire ikura ndu KCW mwanake mwitu akire kwa this my house okay na wifi kwina TV kwina maundu mothe maria mothe matonaga na ngari hau ja I feel comfortable riu ri mwitu akirekereria reke mwitu athandurwo reke mwitu athandurwo tambembe cia gwoki athandurwo ngari atuika riu ni yakura ri mwanake nake nhingi wakorirwo acoka mwanake ndakire nyumba yaku ni sawa kila kitu mwitu wokaga kuri ndagiukire ndakinukire kuri inukaga aikora mundu akimwira what are you talking about? It's not Jimmy's house for information. No, the owner of this house, everything I can see, including the 2 cars. Yes, but this is not Jimmy's house. No, it's Jimmy's house. Now, are you telling me or you wait for me to tell you that this is my girl? I'm telling you, can you clear? Hetu ikoga githi guthimo karathire guthimo ri HIV karari nayo karari na gonorrhea karari na trichomoniasis karari na herpes na cardiasis combination ni connocation una karathia ta mundu ina disco ino itagwa gatatemekanie ndicimenya kama umepigwa shot kama mundu mugure shot njiraga ciana ndu nego njira kinya ciana ciakwa ithira nyoto ni agima I've got a 25 17 15 ni maingi muno ndi utara ndemeraga ngamera ati niguo kwenda aciari tumanyite wale muone kuya jukumu cia kumucina niguo tugire kuma kebiri na ndagitari na muna Beatrice Day ni ukwirwo ni thi ira mwana waku atiriri ona ndemeraga ngamera ndingithora ikara kuria ndimokagerio ni nyoni ona kwa kuria njikaraga nakuo no kwega tondu reke ngwire you are ti consolation tondu mundu komire ndadora ri na mundu komire rudari arokaga matha mariku ndera ni rimwe ngeje ngakurathimo thie rudani kwega kana uthie kuria kungi no mini wera ciana ciaku atiriri iriragira rukuini ikaya kuigana na rurigiro ri njari rwetagiriria mukwa na njoke njire andu gutiri undu mugeni marika ona the Bible says in the book of Koherethu there is nothing new under the sun aciari o muno na ha marire tuma na mari they were virgins aya mari bikira ndio tuligeria matuko macio tondu mwari no titari bunje riu we ungimworia riu na ndungimenya kana information ire kuru ngora ukuga tigarite 50 ona korariga kana guciarwo maciarwo kwenda kugate mwana mtugeteri wa kev tumberu ureri-ini wa ciana tugeteri maundu macio mangi uga kindu kia bata muno no ngenda gucoka tondu rimwe ni ungenagia muno ndi kwenya mwitagwo QB makirio haraihu QB henagwo ni Her Majesty the Queen qualified by experience bada kugate hari kuria oria kia bata muno atiriri uhoro ina tumi horo wakinya social media wathi Mombasa urandikira andu Mombasa ni ukinyire Mombasa twike atia atakire wa mbere guthie Vasco da Gama akiri kuo na niwe wakinyire na Mombasa manenos ucoke wa mwana waku wa mutara cukuru international group of schools ukathi ugatura mwana waku akoragwo kirathi kiriko mwana waku akidnap geta bishop go kia hoithi tiga gutithia mathaa ma bishop uratumenyithia kuria mwana twarire ni utakire mwana waku wa mbere guthie cukuru iyo tuwe wa mbere guthie airport akone kwenda ku post bishop
tau ni atigwete athiete mabuluri wa nuotu ndikarire ndege I spend more hours in the year supposed to land kwenda kuga atiriri na ndiraona ni njiraga ndacoka wako no nginya utwikirire mbica thiini wa Facebook kana mtandao ri ikira wacoka gwaku mucie nigetha icio na mangatu ku attempt akono nginya wikire tiga gutumenyithia maundu maku maingi muno ma muture waku na family yaku ora muma na muthuri guo ona ngiti batiko mahigitie njege na nguku na mburi yes uwona mai postire ni ura magirire uko kuhana this is it tu kuhana na njoke njire ndu mahua ni mega mai kaburi-ini itoro mahua na mai mathaka ona njuki no ciumbaga mahua-ini ma kaburi no kiria kiri thini kiimba kuona kuo cocote kimetametao cio dhahabu na mwikwa gicoka akiuga atiriri nyumba ya ngorofa yene wa mbere mugunda wa ukombora niguo njiraga ndurakago yaki ya ihiga umuthe Beatrice yenge kwa nyumba form hano gaine hete compound na nginga ngari 27 utari muthemba wa pro box na fits ri ona kore kuhana uguo ri tigana kuti gwaku kuria muikaraga gwaku kenio ni kuo ako nyumba yanyu ni yanyekire ku ni kuo kwanyu aiko maituguo ni areraga maithori ri ucio no maituguo na gutiri ukona na tiga kwiriragiria guthi kwa mundu tego Dr. Namu tiga kwiriria ungithi kwa Beatrice ni kuona ona gwi guthaka orinja murari nyumba no menyaga orera ithi exactly ekejo ciuri ingi me ekejo ciuri ingi cigana ona unjikirire hau nigetha tukorwo tugithie na mbere ngwiciria riri he kiuria turio na mutucokerie na niho turaingira riu kia muthuri utindaga aingira ndoi macio ni maundu mara turagetha in fact tukeria horo wa ciana tukwanjiriirie ni undu wa maundu maria makiri kwa ciana ku expose social media tene riu ri mutumia ori atiri muthuri wake aturaga thimu-ini nginya mutumia ucio akaiga ni atuikite irritated pio ni anogete noguo niguo kuhana yes ni ngwenda kuga atiri wake basi muthuri uyu utindaga thimuri tiga no ndu wori riu abakiuria tutangigikiuria tondu kiuria tutingikiuria no atwende kumenya kana ambiririe gwikara thimuri kuma kiambiriria tondu riu miaka iria ikure nikitumi wonie kwi mundu mbere nyambe ngucoki baba nini kwi mundu uturirie ko twarera gwari I just want to tell them my mother is still alive now na wori ambiyebaga miaka iyo nginyagio mundu ni wagwa ambiyebaga na ni nginyaga musina kwira wake basi na kinya musie igakinya kindu thaa 10 ri kiuria kiambere kumburie baba mburagia na mwana imugu wikare guko nginya binda riri kana urenda kundeterera maciraba so already te kuringana na age already ni itharire wike kuringana na uria wagirire icio we muciari so nienda kuga muthuri ucio utindaga thimuri ni tukwenda kumenya kana ambiririe wira uyu wa thimu right from the word go tondu akorwa ambiririe right from the word go the wife failed tondu ni yangia amwire me I don't like this behavior no wana right from the word go na ningwenda kwira andu atiri wa Kefas nie na namu wakwa kana we na muthoni na Kefas na Kefas waku tutige kwenda gukua honeymoon nginyagia nyomba tutige kwenda gukua courtship nginyagia nyomba kaundu karia nirona gatirangenia kana mu let me tell you the truth ni mwire me I'm not happy tiwokaga nyomba ukambiriria kungorota buba wa ndagika igire na nirenda gukuria bisi aciara ni turutako ukomaga nja uka we mukiru kana ukamba kuigira bau parking uka nyomba we ritho nundu gwe ciuria nirenda gukuria no so muthuri ura concentrate na thimo either I want to give a few reasons either akwa ambiririe from the word go ni mundu reretwa ta ciana ino turauga matumbi ma eba on the internet microwave children yani no mwana ucio ru aturite uguo ke kugunda ina problem wana ti kwarona tarabetia no wana number 2 no kura the wife is very ignorant mutumia wake muthuri ageririe computer social relationship ikirema you see yes director wa show wetagwo Mary aja ni enda guka gukwariria hau riu reke nyambe njuke haha he wa muragori oerera haria namu atigirira uhoro wa thuri na gutinda na athimo na atumia at the same time nigetha thondekerwo microphone ya namu tuthie na mbere he ndathire kwariria atumia mwana wa Nyeri na nyumite Nyeri by the way witu ni kuria Karundu mukuru-ini no ngiciario kuria Gaturi o tugino tana mutumia wake njuri atiriri ni ithu tureracagirio kana ni thimu na ni ngiuga atiriri ni uria wokite mbere and in this case ni mutumia kisa na maana as na me saying ni thimu ke ta na ni uga atiriri undu wothe ukiambiriria ri he haria ukoragwo umite na utikwenda kwambia wita pointing figures todo riria muthuri wambiriirie ri no wira muthuri waku ni ndirenda airtime nawe
no mwirire ri tafash tondå these are two things ndakora muthuri wakwa na thimu ande mwire ithe wangania ithe wa ngari nigwenda kwaria nawe no anyita i na no njuke riu ndi keview sasa na ndu thora hoya riu ni tigo kiuria rakio atiriri ito inye mugaga atiriri twenyihie na mbere ngwenda gukira rifa rimwe ndio academy ine ya kwenyihia no na mubango haya no nyingire ho ningi muthoni wake banjuge atiriri ni ugucaura kana thimu kana nie ndugituraga thimu-ini ruturaga thimu-ini no ngwenda gukwira atiriri mbere ya mutumia aiguite ni arahingika ni thimu ri already ni amenyete what transpires thimu-ini yo ndio kana ona social media ine kanya mugaturenda atiriri ati aronie muthuri wake akiandika atiriri aya mawindo 2 years ever since my wife died mani manage maria makoretwo me thimu-ini na keriu ri andu makirehe cai metha-ini ri urehaga etanango uria tukimabundithagia ukirehe etanango ri mbere ya message iyo ingirite ri muone riu recipient recipient ri muria hica ida githomire ukamoki akimuria wewe ne gwita na ndi haha so conflict kabiri handu hariku so tutikwenda kuga atiriri specifically there is either party that has failed nenya mwana tugire addiction tondu nginya thuthuria ni onanetie atiriri o toria addiction ikoretwo kuya bangi na thigara na maundu maya mangi makurevia ona thimu na gadget ici cingi cia electronics ni mali ni kwambia ukona addiction gitumine tondu niguo mundu agie na addiction yake ndu kana gutuika ni aenda guikara gitengeragira kaundu kau ni ayua kaundu kega ndagitari haha ni agutwira atiriri ni agree na atiriri ati hakiri maita maingi ni ciendaga gucokera kaundu karia kararehe pressure kana gukenia hakiri haya ukaingira kwa no andikiro ka message ka message akori ni ta muthuri ucio wake withu muthuri ti to ni riguo kiri muthuri ucio andikirwo hi babe na ye goko nyumba ri nyina ngari ri urawitanaga we uria nyando makana ki kimedero and all those kind of names haya oya tuombe na I just wanted to confirm that you are home safely. Oh yes. No muthuri wako ingira ri ndakamenya no muhinguriire to thira utaroheni ngoja moko ona ndana kumenya ona ngoja moko nigetha ndumuhe riu horo njari ta muthuri ina ndenda twambe tuikirie ndagitari gibisho witu nigetha riri tucokererie tuke riu turikiende twena ona riu ni hindi maundu riu manjirire ni tigetha turi haria social media na ngumwira itikinyetie na gwicia mwiro eke itombe tuikirie o hanini mwirori wakwa ndugathie kuraiu ni turacokereria na nigucoka na thimu ciaku ngionaga ndumiriri thie na mbere na kunyandikira namba-ini ya 21182 aria mwikura mwena wa Facebook ya Kameme ni ndia mutambura muno tugicokereria njuke ndi mutambura. Thank you so much.